Thutha wa ndeto kumbũka atĩ mwĩrĩ wa Chantel wa Rũgũrũ, mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 9 ũrĩa worire Jumamothi hĩtũku itũũra-inĩ rĩa Rĩtiti waya gũkorwo ũtetwo kĩoro-inĩ gĩkĩ. Mũingĩ wa itũũra rĩu rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra womokeire mũciĩ ũyũ wa Mwĩkũĩrwo itemi-inĩ rĩa gwethana na ũma. Na thutha wa kũhithũria mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio, mũingĩ ũyũ mundĩtie nyũmba ya Mwĩkũĩrwo ũrĩa no mama wa mwana, ũndũ ũmwe na nyũmba ya cũwe, na kũgiria mageria ma kũhoria mĩaki ĩyo magĩkuruhania erĩ acio na mageria ma kũhithĩrĩra ngero ĩyo. Na ũrĩa kũhanaga ndauma mũndũ, mwana ũcio nĩ mũnyite kĩa hinya, nĩ mũite, nĩ mũtinangia na agateo kĩoro. Aikari aya no marũrũnganĩte na mwĩrĩ wa Chantel. Borithi mwena ũyũ makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori kũmatunya mwĩrĩ ũcio. Turoria atiriri kai ithuĩ kĩhoto gitũ ta atumia, ithuĩ nĩ ithuĩ tũciaraga ciana ici, ruo rũrĩa twĩna ruo makaĩo mataraigua ruo, tukoria thirikari mwarega kũrũmĩrĩra kĩhoto nĩkĩ, korwo nĩ mwatwĩtia mwana ũcio na thayũ nĩ tũngĩamũnengera moka gũtũhũrĩra kĩithu aciari. Tukarigwo tũkũrera ciana citũ cia tũirĩtu kũ, ĩno tiyo kesi ya mbere, twĩna kesi ĩngĩ mwena wa Nyĩrĩ ĩrathiĩ mbere igoti-inĩ ya kana gwĩtwo Tamara, tukarigwo tũkũrera ciana citũ kũ cia tũirĩtu, angĩkorwo nginya mama yora mwana ũcio angĩhoka amũgitĩre nĩwe ũratuĩka thũ yake ya mbere akamũraga gĩkĩko kĩa ũnyamũ. Motwaruta mwana irima-inĩ rĩa kĩoro, oragĩtwo nĩ nyina na mwana, magacoka makora twĩna ruo nĩ matũne mwana, thigari ciacoka ciatũkinyĩra iratũhũra na tear gas. No mathararĩtie mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ nene ya Karati na kwerekera Nyĩrĩ, makĩmatha kĩhoto kĩa mwana ũcio. Mwĩrĩ wa Chantel rĩu ũigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Nyĩrĩ, rĩrĩ nake Mwĩkũĩrwo ahingĩirwo thikũ 14 makĩria thutha wa gũkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.